Wenye wako pale tuweze kutulia, na pia the bad waambiwe tukue watulivu. Kwa heshima na taadhima zote na graduate wote na wageni wote wa heshima waliofika siku ya leo, naomba kwa wakati huu tuweze kuanza rasmi ibada na sherehe ya siku ya leo tunapotawaza shule mpya hapa jimbo la Kahawa West katika kaunti ya Nairobi. Na kwa wakati huu ningemwomba kwa heshima niweze kumkabidhi our pastor from Kabutare priesthood, tuweze kuanza kwa maombi na kisha tuanze procession yetu tutakapoenda ku unveil the prayer as we unveil the Kezi Beauty School. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ndeke ituboe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mĩaraho ĩno mĩega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndĩti no gwĩkĩrwo ciĩkĩragwo, no we wĩ matu-inĩ nĩ we wĩkĩraga mũhũri. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ tondũ nĩ tuoka gĩikaro gĩkĩ kuona mawĩko maku ũrĩa wĩkaga andũ arĩa wendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wa muoyo nĩ tũrenda gwĩtia rũtha rwa gwĩka igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũru ona ũmwe ũbangĩtwo nĩ ngoma ũgũtake over, my God. No ũndũ wothe Mwathani ũrĩa ũbangĩte nĩ ũgũtake over. Mwathani igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ Mwathani twahoya gũteithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ndungata ĩrĩa gũkorwo ĩgĩka igongona rĩrĩ twamĩtĩria ihako rĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ emũheshimiwa kana mũndũ wothe ũngĩrũgama ona arĩa bara graduate mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana tumewakabidhi mikononi mwako. Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega na Jehova come and take over. We nĩwe twatua mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na we koguo Mwathani nguma na ũgooci wa gũcokerera nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho ũgĩka Ngai ũrĩa waneka, ũgĩka Ngai ũrĩa wanerĩra arata aku, na nĩ thĩinĩ waku na mũrũgũ ũcio Jesũ twahoya ona twacokia ngatho, tuge amen. Haya, tupigie makofi. I want to make sure that every person is guided and briefed. Naomba wale wako wanyamaze. And since the space might not accommodate each and every one of us, nataka niwapatie ratiba tutakayofuata tukitoka hapa. The first crew itakuwa the media team, ndio wataanza tupande juu so that they can get the best moment ya wageni wetu, na pia the graduate tuchukue nafasi twende mpaka pale juu tutakapokwenda ku unveil the prayer ya hii shule. Wale watakaofuata ni Awalai Leverett na mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa na Kezia. Au wengine tukue nyuma twende mpaka pale juu. Tukifika pale juu, kwa sababu space yenyewe sio kubwa vile, we will allow the reverend and the director waingie ndani wafanye mambo yao hapo ndani ya kanisa. Kisha baadaye nitawaeleza venye tutakavyoshuka na wengine tuwafuate tukiwa nyuma. So at the moment I would request our light reverend Mheshimiwa na Mheshimiwa Jackie, the founder of Joy Millers, na Kezia tuweze kufuata as the media team and the crew watakaofuata. Then the graduates Bwana asifiwe. Bwana jarogo.
Tukahande tondu riu haha niho uhoro ri nitui Ngai niegutwika wega na Ngai nieguturathima na muheshimiwa na nitui ihinda riakinya ria kuhingura niwe tukuhe opportunity iyo but for now tukatoke tuombe twika ibada ya kuhingura. Wacha tuombe. Wathani nitwatia ritwa riaku nitwahoya rutha getha turute igongona riri muthenya wa umuthi uria tuka kuhingura mirango tondu we ni uhinguraga mirango tuka kwaria kirathimo tondu Ngai wa kigongona we wa kirathimo ciugo iria ciothe tukwaria twaciregister matu-ini ti umuthi ni tuka officially kuhingura cukuru uyu thiini wa Kahawa West getha andu aingi moke kuo mateithikire kuo twaunyitithania na bururi wothe wa Kenya unyitithania na iguru tuga kirathimo giaku Ngai kironekana muthenya wa umuthi ro turori kiririkano kiria giatuma tuka haha na tuka no tongoria wa Kahawa West tuka ni tondu cukuru uyu ni ukugia ngumo nukumenyekana thiini wa bururi wothe bururi wa Kenya kuri andu aingi meguka na meguteithikira guku na ndakuhoya ndi ndungata yaku nditikaria mwathani nigetha ndute igongona riri nditikaria mwathani nigetha igongona ria muthenya wa umuthi rituike ria kirathimo twahoya makinya maitu marehe thayu twahoya makinya maitu marehe uhotani twahoya makinya maitu marehe kirathimo kiria gitumaga mundu athie na Ngai ni tondu we niwe utumaga makinya ma mundu makinye kuraya twakihoya rutha rwaku muthenya wa umuthi tutongoretio ni Kezia tugiuka kuhingura cukuru uyu wa Kezi Beauty mwathani ni twahoya undu umwe urokorwo hamwe na ithui getha tuteithie no tuhotithie thiini wa wega waku no tugi waku Ngai twahoya na twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Yesu. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ningeomba tu kwa heshima nikaweze kupatiwa nafasi hapa kwa mlango. Mwathani hinya no hotani ciothe no thamaki-ini waku ikio giatuma turugame haha twenda kudikria thiini wa ritwa ria Jesu muthenya wa umuthi uria tukuingira murango uyu uguo niguo andu aingi mariteithikagira kuo ari othe magoka wathita kinandu giki kia maguta tondu maguta maku ni marathimaga maguta maku ni mahinguraga maguta maku ni marehaga hinya no hotani da tweka wa kwaria ciugo ici huthirite ritwa riaku itheru muthamaki tondu ni watwathire thiini wa ibuku ria Mathayo 18 muraini wa 18 ati undu uria wothe tugakuhoya Ngai witu ni ugekana ni ukahingia udakihoya kwa authority ino witikiria muthamaki mwega nigetha igongona riri rituike ria gwitikirika igongona riri rituike Jehova Ngai ria kuhingura cukuru uyu nigetha muthamaki mwega aria othe magoka ni kuri cukuru ingi nyingi iguciarwo nguru ringi cukuru uyu muthamaki mwega kuri andu aingi meguteithika Kez College of Beauty ni twakirwo muthenya wa umuthi twakwariria mugambo wiigwe twakwariria mugambo wa Ngai ti umuthi wi Kahawa West no ni uguthie kaunti ciothe cia bururi wa Kenya twi githomo nikio kihinguraga twi githomo nikio giteithagia na nikio giatuma register ciugo ici kwaria kuga ati muthenya wa umuthi twoka kuraunci kioneki kinene twoka kuraunci cukuru uyu na macukuru mangi maingi mekwanjia thiini wa ritwa ria Jesu na riu kwa maguta maya Ngai wa kigongona utuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thomera thiini wa ibuku ria Mathayo ngumwira atiriri nama maundu maria mukoha guku thi ona iguru ni makohwo maundu maria mukoha thi ona iguru ni makohwo na maria mukohora guku thi na maria mukohora guku thi ona iguru ni makohorwo ona iguru ni makohorwo mwathani ndarugama mbere ya murango uyu Ngai wa kigongona ngenda kwaria ciugo cia kuohora tondu rurimi-ini rwitu ugaga tukohoraga kiria giothe tuohora ni iguru ni kiohoka ndirenda kuhingura murango uyu officially ndirenda kuhingura cukuru uyu officially ndirenda kuregister mugambo waku gatiriri Kezi College of Beauty muthenya wa umuthi ni ukuigua mugambo tondu andu aingi ni meguka tikugeria tuoka kugeria no tuoka ku establish tuoka kuhura muhuri tuoka gwitikaniria ati thiini wa Kahawa West cukuru ni uguteithia andu aingi na ni ugutwika wa kuonekana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru maguta tondu ni kuinaina mathingithagia twathingithia ondu o wothe wa maroho maria matumaga mundu ena kioneki gikaga gukinyaniria andu aria baba wa matu-ini morotaga kindu kianjiriria nigetha gitikanathie na mbere acio nio twakania acio nio twaruga
kũrũgamia no nĩ twaria ũhotani waku Ngai wa kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ ũroingĩra kĩririkano-inĩ atĩ nĩ twahingũra cukuru ũyũ officially nĩ tũkũingĩra kuo makinya maitũ nĩ mekũingĩra kuo nacio ciugo iria ciothe tũkwaria Ngai wa kĩgongona nĩ tũĩ ũhotani waku nĩ ũkuonekana ũruo wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũrũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarũgama ndahoya na ndetia rĩtwa rĩaku itheru Ngai wa kĩgongona rĩrotuĩka rĩa kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwathani waturia kĩrĩa gĩothe tũkohora kĩrĩa gĩothe tũgatheria na witũ nĩ ũgagĩtheria twarũgama mũrango-inĩ ũyũ nĩgetha kũngĩkorwo Jehova kũrĩ ũndũ wanakorwo ho rĩrĩa nyũmba ĩno ĩtararĩ njoe nĩ Kezia ũcio nĩguo tuothe twatuĩka wa kweheria watuĩrire ũrĩa wothe tũgetĩkanĩria rĩ ũguo nĩguo ũkaigua. And now my Father, we are here about to open this school officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩtuĩka witũ nĩ ũgwĩka rĩtuĩka witũ nĩ ũkũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũmũthĩ tondũ twĩna ũthamaki wothe wa Kahawa West mũheshimiwa witũ agĩtũtinĩria haha Ngai wa kĩgongona nĩ tũgwĩtĩkia atĩ mũrango nĩ ũkũhingũka nĩ tũgwĩtĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Kezia nĩ agwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩkũgĩa mũndũ ũngĩtũinithia rwĩmbo rũmwe as I usher in mũheshimiwa na Kezia na director wa Gemira nĩgetha matũnyitĩre okay. And now I want to declare in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we officially open Kezi College. Amen. Na kwa sababu ya nafasi ninawaomba heshima, naomba kwa heshima tukoingira tu athĩnjĩri Pastor Jamila wengine wachungaji tutawaingia nao kwanza tucoke tugire muheshimiwa nigetha Kezia nake amuingirie kuo the director amuingirie kuo akimwonithagia akimwira ũrĩa kuhana tondu igĩ no kũrathima nake Kezia niwe ũĩ kĩrĩa gĩothe athondekete kuo. So officially I want to open the door nigetha twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of the Father. Wathani kĩgongona gĩkĩ Jehova Amina. Amen. Amen. Kohoka mugatire muthamaki mwega nyumbeno ĩrogĩa na thayũ nyumbeno ĩrogĩa na ũhotani ũguo Ngai wa kĩgongona nĩ twa open officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru. Amina. Amen. Amen. Mwathani maguta maku Jehova twaria gũkũ arĩa othe magoka gũkũ rĩ mathoma matikaga wĩra nĩ makona mawĩra kana megũkũria bũrũri onao mekũria wene nĩ twaita maguta maya twamaita thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twakĩra ũcio officially tũga gũkũ mũthamaki mwega tũrogĩa kĩrathimo gĩaku arĩa othe magatonya arĩ makĩgongona na wakũroingĩra na wakũroikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mwana na Ngai roho mũtheru. Ona twakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakinyithia makinya maitũ gũkũ.